Njorua nyĩmbo cia mũgithi wa ithaka wa Jeni nĩarĩ na mũgithi ũmwe mũnene kĩrabu-inĩ kĩa State Lounge kũrĩa mwena wa Gĩthũrai na rĩu kwĩ rwĩmbo arapafomire mafans mararwenda mũno. Rũrathiaga ũũ: twathomaga nawe cukuru ĩmwe, primary ona secondary, nawe warĩ wa gũtindĩkwo, geithagia andũ mbia nĩ ithiraga, thimũ ĩkagwa kĩoro, mũtumia waku akora, oniĩ ũrona haha ũkanjũria ngakũhe idea. Na rĩu kwĩ mafans mokĩte gũkũ comment section ta Kachali Kamam augĩte twakũbatithirie wa Mĩtirũ, nake Louis augĩte baba yo moto moto, nake Mugithi Maestro augĩte kuiva keno iliweza sana.